we mwega muthikiriria itikira tukunyitio gani thiini wa thukuru ino ya Thabatũ aria tucemanagia kiumia guthoma kiugo kia Ngai na mieri ino tatu mweri wa Julai, Agosti na Septemba mwaka wa 2025 tukoretwo tugithoma uhoro wigie thama rugendo rwa guthie bururi wa kiraniro. Kĩongo gĩa lesoni ino ya mieri ino itatu ni thama rugendo rwa guthie bururi wa kiraniro. Ino ni lesoni ya kanana na kĩongo kĩa lesoni ino ya kanana ni kĩrĩkanĩro gĩa Sinai. Kĩrĩkanĩro gĩa Sinai nĩyo lesoni tũrathoma na nĩyo lesoni ya tarĩki 16 nginya tarĩki 22 mweri wa Agosti mweri wa kanana mwaka wa 2025. Muthomi wa lesoni ino uria mumenyerete ni Esther Wanjikũ. Mwathani akĩrĩrie kũmũrathima na tuthomagira wega kiugo gĩkĩ gĩgatũguna tukaigua tutaũkĩirwo nĩ ũrĩa tũkoragwetwo na mũtabarĩri mũratha wa mũgane. Rĩu nĩ tũcokie ngatho tũigĩre lesoni-inĩ ĩno. Mũthingu ngũmũnoga ũciro gũcokerera maũndũ-inĩ mothe. Thengiũ nĩ gũtũhe mĩgomo ya muoyo tũgakinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩaku gĩakorwo kĩ mbere itũ kana hakuhĩ na matũ maitũ tũkĩigue na tũhote gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ũratũruta. Roho maku mũtheru tũtongorie mũndũ harĩa arĩ. Nĩ ũĩ kĩrathimo kĩa mwanya kĩrĩa o mũndũ agũthaithĩte nakĩo, tũkũhoya nakĩo ũmũiguĩre tha na tũcokerie ithuothe mũndũ harĩa arĩ. Rathima mĩciĩ itũ yothe na kũrĩa guothe tũkoragwo o mũndũ harĩa arĩ. Na lesoni ĩno ĩthiĩ na mbere gũtuguna tũkĩruta ũhoro waku. Thengiũ Mwathani gũkorwo na ithuĩ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesoni ya 8 mũthenya wa Thabatũ mweri wa 8 kana Agosti tarĩki 16 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa Sinai. Kĩrĩkanĩro gĩa Sinai. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: thama 19 kuma mũhari wa mbere nginya thama 20 mũhari wa 17, kũguũrĩrio 21 mũhari wa 3, gũcokerithia maathani 5 kuma mũhari wa 6 nginya wa 21, Jakubu 1 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25, Aroma 3 kuma mũhari wa 20 nginya wa 24 na Aroma 10 mũhari wa 4. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesoni ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa thama 19 kuma mũhari wa 4 nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ ene nĩ mweyoneire ũrĩa ndekire bũrũri wa Misiri, ona ũrĩa ndahanire ta ndamũkuire na mathagu ma nderi ngĩmũrehe harĩ niĩ. Na rĩrĩ, mũngĩnjathĩkĩra biũ na mũmenyerere kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ, gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe inyuĩ mũgatuĩka andũ akwa a goro. Ona gũtuĩka thĩ yothe nĩ yakwa-rĩ, inyuĩ mũgatuĩka ũthamaki wakwa wa athĩnjĩri Ngai na rũrĩrĩ rwamũre. Ciugo icio nĩcio ũkwĩra andũ a Isiraeli. Ngai atwarire Isiraeli kũ amaruta Misiri? Githĩ ti bũrũri wa kĩĩranĩro? Onakorwo ũguo nĩguo kũrĩ kĩmaũthĩ-rĩ, icokia rĩu ti rĩagĩrĩru mũbarĩre-inĩ wa kĩũngai. Ngai we mwene nĩwe ũcokagia. Inyuĩ ene nĩ mweyoneire ũrĩa ndekire bũrũri wa Misiri, ona ũrĩa ndahanire ta ndamũkuire na mathagu ma nderi ngĩmũrehe harĩ niĩ. Twathoma ũguo thĩinĩ wa thama 19 mũhari wa 4. Kwoguo-rĩ, icokia rĩa Bibilia na theolojia harĩ kĩũria gĩkĩ nĩ rĩronania ũndũ ũrĩa wa bata harĩ Ngai na ũrĩa arongoreirie. Mwathani amarehire harĩ we mwene. Rĩrĩa andũ meherera Ngai-rĩ, nĩ kũmethaga na akameta mamũcokerere. Mũhiano mwega wa ũmwe wa ũhoro ũyũ wa magegania nĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni, rĩrĩa Adamu na Hawa mehĩirie Ngai, makĩrega kũrũmĩrĩra watho wake na makĩmwĩhitha. Akĩmakora na akĩmoria atĩrĩ: mwĩha? Augĩte ũũ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 9. Oyaga ikinya rĩa mbere hĩndĩ ciothe. Jesũ augaga ũndũ ũyũ wega: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩnene,
na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre na mwĩrute naniĩ, nĩ amu ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28 na wa 29. Ngai atwĩtaga ithuothe. Ũtũũro witũ wa tene na tene ũringanaga na icokia ritũ. Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 17, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ Kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 19 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngai amerĩire ũndũ ũrĩkũ hau thĩ wa kĩrĩma gĩa Sinai? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 19 kuma mũhari wa mbere nginya wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: mweri wa gatatũ thutha wa andũ a Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri mũthenya o ũcio-rĩ, magĩkinya werũ wa Sinai. Thutha wa kuma Refidimu, magĩtonya werũ wa Sinai, nao andũ a Isiraeli makĩamba hema ciao kũu werũ-inĩ magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩu kĩa Sinai. Ningĩ Musa akĩambata kĩrĩma-inĩ harĩ Ngai, nake Jehova akĩmwĩta arĩ kĩrĩma-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ: ũũ nĩguo kwĩra nyũmba ya Jakubu na wĩre andũ a Isiraeli: inyuĩ ene nĩ mweyoneire ũrĩa ndekire bũrũri wa Misiri, ona ũrĩa ndahanire ta ndamũkuire na mathagu ma nderi ngĩmũrehe harĩ niĩ. Na rĩrĩ, mũngĩnjathĩkĩra biũ na mũmenyerere kĩrĩkanĩro gĩakwa-rĩ, gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe inyuĩ mũgatuĩka andũ akwa a goro. Ona gũtuĩka thĩ yothe nĩ yakwa-rĩ, inyuĩ mũgatuĩka ũthamaki wakwa wa athĩnjĩri Ngai na rũrĩrĩ rwamũre. Ciugo icio nĩcio ũkwĩra andũ a Isiraeli. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩcoka na agĩĩta athuri arĩa matongoragia andũ, akĩmahe ũhoro wothe ũrĩa Jehova amwathĩte amere. Nao andũ acio magĩtĩkanĩria hamwe makiuga atĩrĩ: nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe Jehova oigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩcokeria Jehova ũhoro ũrĩa moigire. Ngai atongoririe a Isiraeli nginya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai harĩa arĩ amahe maathani marĩa 10 nĩmo Dekalogi. Jebeli Musa harĩa he ũraihu wa buti 7,497 kana mita 2,245 igũrũ wa mũtambũrũko wa Sinai, nĩ honekaga tarĩ ho Musa macemanagia na Ngai maita maigana ũna. Kwa mũhiano thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa mbere, Thama 19 mũhari wa 2 na Thama 24 mũhari wa 18. Na thutha wa mĩaka mĩingĩ Elija nĩ acemanirie na Ngai oro hau, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 19 mũhari wa 8. Gĩkĩ nokĩo kĩrĩma kĩrĩa erĩire Musa atongorie Isiraeli kuma Misiri, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 10. Hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ erire Musa nĩ akamũhoya hamwe na a Isiraeli maumĩte ũkombo-inĩ, kĩrĩ kĩonereria harĩ Musa atĩ Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu nĩwe wamatongoragia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 12. Thutha wa gũthiĩ thabarĩ ya mĩeri 2 a Isiraeli nĩ makinyire Sinai, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa mbere, harĩa maikarire ihinda rĩa mwaka ũmwe, na no ũringithanie Thama 19 mũhari wa mbere na ndari 10 mũhari wa 11 na wa 12. Mwaka-inĩ ũcio mawatho maingĩ nĩ maheanirwo, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 19 nginya Thama 40, Alawii 1 nginya Alawii 27, na ndari 1 kuma mũhari wa mbere nginya ndari 10 mũhari wa 10. Gũikara kwa a Isiraeli kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nĩguo ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno rũgano-inĩ rũrĩa rũheanĩtwo mabuku-inĩ 5 ma mbere ma Musa. Ũyũ nĩguo mũthingi wao gũtuĩka andũ a Ngai aamũre, bũrũri o ũrĩa tu ũtarĩ na kwaga gwĩtĩkia Ngai na ũhoi wa mĩhianano. Ngai akĩoya ikinya rĩa mbere na agĩthondeka kĩrĩkanĩro gatagatĩ gake na Isiraeli. Akĩmerĩra atĩ mamwathĩkĩra na maikare hakuhĩ nake-rĩ, nĩ akamatua kĩndũ kĩa goro, ũthamaki wa athĩnjĩri Ngai, andũ aamũre. Gũtuĩka andũ aamũre nĩ kuuga gũkorwo me andũ meheanĩte harĩ Ngai na kuonanagia ũrĩa ahana kũrĩ andũ arĩa angĩ, mũno makĩria andũ arĩa mamarigicĩirie.
Magicoka magĩtwo matuĩke rũrĩrĩ rwa athĩnjĩri Ngai a kũnyitithania andũ arĩa angĩ na Ngai, makamarehe kũrĩ we na makamaruta njĩra ciake na maathani make. Marĩ matuĩke kĩndũ kĩa goro harĩ Ngai, nĩ tondũ endaga Isiraeli ĩtuĩke njĩra ya gũcangararĩria thĩ ũtheri wa kũmũmenya na kũmenya ũrĩa atariĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩarĩ watho ũrĩa wanyitithanĩtie Ngai na andũ ake. Nakĩo kĩarĩ ta ũũ, ona gũtuĩka kwandĩkĩtwo na njĩra ngũrani maandĩko-inĩ mwanya mwanya. Nĩngatuĩka Ngai wao, na nĩmagatuĩka andũ akwa. Tũgũthoma ũhoro ũyũ icigo-inĩ ici. Kĩa mbere nĩ Thama 6:7, riugaga atĩrĩrĩ: ngamuoya ta andũ akwa kĩũmbe, na nduĩke Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩmũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire icoki-inĩ rĩa andũ a Misiri. Nakĩo gĩcigo gĩa kerĩ nĩ Alawii 26:12, ugaga atĩrĩrĩ: ngathiaga ndĩ gatagatĩ kanyu, nduĩke Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nakĩo gĩcigo gĩa gatatũ nĩ Jeremia 24:7, ugaga atĩrĩrĩ: nĩngamahe ngoro ya gũtũma mamenye atĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩmagatuĩka andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wao, nĩgũkorwo nĩmakanjokerera na ngoro ciao ciothe. Ibuku rĩa Jeremia 31:33 ugaga atĩrĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga: nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao, na ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao. Ngatuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 8:10 ũkauga atĩrĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩu rĩathira. Nĩguo Mwathani ekuuga: nĩngekĩra watho wakwa meciria-inĩ mao, na ningĩ ndĩwandĩke ngoro-inĩ ciao. Na niĩ ngatuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Kũguũrĩrio 21:3, riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ ngĩigua mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩnene ũkiuga atĩrĩ: rĩu gĩikaro kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na andũ, nake nĩegũtũrania nao. Megũtuĩka andũ ake, nake Ngai we mwene arĩkoragwo hamwe nao, na atuĩke Ngai wao. Mũthikĩrĩria, tahũra mbica gũkorwo wĩ kĩndũ kĩa Ngai kĩa goro. Nĩ maũndũ marĩkũ ma gũtũũgĩrio ũngĩkorwo namo? Nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ wa mwanya ũngĩkorwo naguo? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 8 kana Agasti 18, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kwĩharĩria kwamũkĩra kĩheo. Kwĩharĩria kwamũkĩra kĩheo. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 19 kuma mũhari wa 9 nginya wa 25. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: Ngai aharĩirie Isiraeli atĩa kwamũkĩra maathani marĩa 10? Nĩ tũthoma ibuku rĩa Thama 19 kuma mũhari wa 9 nginya wa 25, no haha tũkwamba ũkinyia wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ: nĩngũũka kũrĩ inyuĩ ndĩ thĩinĩ wa itu itumanu, nĩgetha andũ manjigue ngĩaria nawe, nao nĩmegũtũũra makwĩhokete. Musa agĩcoka akĩĩra Jehova ũrĩa andũ moigĩte. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ: thiĩ kũrĩ andũ ũmatherie ũmũthĩ na rũciũ, mere mathambie nguo ciao, na makorwo meharĩirie mũthenya wa gatatũ, tondũ mũthenya ũcio Jehova nĩagaikũrũka igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Sinai andũ othe makĩonaga. Ĩkĩra mĩhaka ĩthiũrũrũkĩrie kĩrĩma, no mĩere ũũ: mwĩmenyererei mũtikahaice kĩrĩma kana mũhutie magũrũ-inĩ makĩo. Ũrĩa wothe ũkahutia kĩrĩma ti-itherũ nĩakooragwo. Ti-itherũ nĩakahũrwo na mahiga nyuguto, kana arathwo na mĩguĩ. Hatirĩ guoko gũkamũhutia. Ndagetĩkĩrio atũũre muoyo, arĩ mũndũ kana nyamũ. No rĩrĩa coro wa rũhĩa rwa ndũrũme ũrĩgamba, no rĩo marĩhaica kĩrĩma igũrũ. Thutha wa Musa gũikũrũka oimĩte kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ kũrĩ andũ akĩmatheria, nao magĩthambia nguo ciao. Ningĩ akĩmeera atĩrĩ: mwĩharĩriei nĩ ũndũ wa mũthenya wa gatatũ, mũtigakome na andũ-a-nja. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 19
Na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 16 tũrĩkĩrĩrie na wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: rũcinĩ rwa mũthenya wa gatatũ gũkĩgĩa ngwa ona heni, na itu itumanu rĩgĩikara igũrũ rĩa kĩrĩma, gũkĩiguo mũgambo mũnene wa coro. Andũ othe arĩa marĩ kambĩ makĩinaina. Hĩndĩ ĩyo Musa agĩtongoria andũ kuma kambĩ magacemanie na Ngai, nao makĩrũgama magũrũ-inĩ ma kĩrĩma. Kĩrĩma gĩa Sinai kĩahumbĩrĩtwo nĩ ndogo, tondũ Jehova aikũrũkire igũrũ wakĩo arĩ mwaki-inĩ. Nayo ndogo ĩgĩtogororoka kuma igũrũ rĩa kĩrĩma ta ndogo ĩkuma riko-inĩ inene. Nakĩo kĩrĩma gĩgĩthingithana hinya, naguo mũgambo wa coro ũgĩkĩrĩrĩria kũneneha. Nake Musa akĩaria, naguo mũgambo wa Ngai ũkĩmũcokeria. Jehova agĩikũrũka igũrũ rĩa kĩrĩma gĩa Sinai na agĩĩta Musa ahaice kũu kĩrĩma igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩhaica, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ: ikũrũka na ũkaanie andũ matikehatĩrĩrie kwambata gũka kuona Jehova, nĩguo aingĩ ao matigakue. Ona athĩnjĩri Ngai arĩa megũthengerera Jehova no nginya metherie, kana Jehova amahithũkĩre amanine. Musa akĩĩra Jehova atĩrĩ: andũ matingĩhaica kĩrĩma gĩa Sinai tondũ we mwene nĩ watũkanirie ũgĩtwĩra atĩrĩ: ĩkĩra mũhaka ũthiũrũrũkĩrie kĩrĩma, no kĩamũre gĩtuĩke gĩtheru. Jehova akĩmũcokeria atĩrĩ: ikũrũka mwambate na Harũni, no athĩnjĩri Ngai na andũ matikehatĩrĩrie kwambata mathiĩ kũrĩ Jehova, kana mahithũkĩre amanine. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩikũrũka kũrĩ andũ acio, akĩmahe ũhoro ũcio. Ngai nĩ aheanire maũndũ marĩa Aisiraeli magĩrĩirwo gwĩka kwĩharĩria kũheo maathani kũu Sinai. Ũtheru wao wa nanja warĩ wa kuonania kwĩheana biũ kũrĩ Ngai. Nĩ mabataire kwĩharĩria nĩ tondũ wa gweterera kwĩonania kwa Ngai na ũtheri wake mũnene wa ũkumio wake. Na hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩu rĩokire hamwe na ngwa nyingĩ na heni, na itu itumanu mũno rĩkĩoneka kĩrĩma igũrũ, na mũgambo wa coro warĩ mũnene mũno, o nginya andũ othe arĩa maikarĩte kambĩ-inĩ makĩinaina. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 16. Dekalogi kana maathani marĩa 10 nĩyo ngoro ya kũguũrĩrio kwa Ngai, hamwe na mĩtugo ĩrĩa ĩkoragwo Bibilia-inĩ. Nĩyo ĩkuĩte hinya na mũthingi wa wendi wa Ngai mĩikarĩre-inĩ ya andũ othe. Ũtongoria wayo nĩ kũrĩ andũ othe tene na tene. Maandĩko-inĩ ma Bibilia hathomagwo atĩ maathani macio 10 manĩrĩirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Thama 19 mũhari wa 19, Thama 20 mũhari wa mbere, na gũcokerithia maathani 5 mũhari wa 4, wa 5 na wa 24, na nĩwe wamandĩkire, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 24 mũhari wa 12, na gũcokerithia maathani 5 mũhari wa 22. Maheanirwo maita merĩ kwĩ Musa kĩrĩ ta kĩheo kĩa mwanya, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 32 mũhari wa 19, Thama 34 mũhari wa mbere, na gũcokerithia maathani 10 mũhari wa mbere na mũhari wa 2. Ibuku-inĩ rĩa Thama Dekalogi ĩtagwo ũira, na Kĩhibirania Edut, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 31 mũhari wa 18, kanegetwo ciugo cia kĩrĩkanĩro, na Kĩhibirania nĩ Dibre Haberit, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 34 mũhari wa 28. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani mandĩkĩtwo ihengere iria cia kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 9 mũhari wa 9, wa 11 na wa 15. Mabuku macio merĩ hatirĩ rĩmetaga maathani marĩa 10, na Kĩhibirania nĩ Mitzvot kana maathani. Handũ ha ũguo mahũthĩrĩte ciugo icio 10 maita matatũ. Kĩhibirania nĩ Aseret Hadebarim, kuma harĩ dabar kuga kiugo, ũndũ, kĩndũ, mĩario, rũgano, kĩĩranĩro kana kũgweta, na no ũthome ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 34 mũhari wa 28, gũcokerithia maathani 4 mũhari wa 13, na gũcokerithia maathani 10 mũhari wa 4. Kũrĩ maandĩko maita merĩ ma maathani 10 me ũtiganu mũnini mũno. Ma mbere maandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17, na ma kerĩ me thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 5 mũhari wa 6 nginya wa 21. Ma kerĩ maheirwo Isiraeli nĩ Musa na mũgambo,
Mĩaka hakuhĩ 40 thutha wa Sinai, andũ marorete gũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 1:3 na 4 na gũcokerithia Maathani 4 kuma mũhari wa 44 nginya wa 47. Ũtiganu wa mahinda macio nĩguo warehire ũtiganu ũcio mũnini. Hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ augire watho na njĩra nguhĩ nĩ wendo-rĩ, athomire maandĩko ma Dekalogi tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 13 kuma mũhari wa 8 nginya wa 10. Wendo nĩ ma nĩguo ũiyũrĩrĩru wa watho wa Ngai, nĩ amu we nĩ Ngai wa wendo, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana wa mbere 4 mũhari wa 6. Mũthikĩrĩria, ũngĩnyita atĩ ũhoro wa maathani marĩa 10 meta kĩonereria kĩa wendo wa Ngai? Ũguo nĩ ta kuuga atĩa? Wendo wa Ngai wonekaga atĩa thĩinĩ wamo? Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 19, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kĩheo kĩa maathani 10 ma Ngai. Kĩheo kĩa maathani 10 ma Ngai. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mawatho ma Dekalogi nĩ marĩkũ? Na mabangĩtwo atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 20 kuma mũhari wa mbere nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Ngai akĩaria ciugo ici ciothe akiuga atĩrĩ: nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri kuma bũrũri wa ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩ kũrĩa igũrũ kana gũkũ thĩ, kana kĩrĩ maaĩ-inĩ marĩa marĩ mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai ũrĩ ũiru. Herithagia ciana nĩ ũndũ wa mehia ma maithe mao nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4 rwa andũ arĩa mathũire, no ngonania wendo kũrĩ njiarwa ngiri na ngiri cia andũ arĩa manyendete na magathĩkĩra maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ gũkorwo Jehova ndagatua atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 20, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene, kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6, no akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha ũtũũre matukũ maingĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku egũkũhe. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ-wa-nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩothe gĩake. Dekalogi ũngĩrora wona atĩ ndĩambagia na mawatho, no yambagia na ciĩko njega cia Ngai harĩ andũ ake. Augaga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo, na ugĩte ũũ thĩinĩ wa Thama 20 mũhari wa 2. Mwathani ambagĩrĩria na kuonania ũtugi wake na njĩra ya kũhe Isiraeli wĩyathi na ũhonokio, na thutha ũcio nĩguo acokaga kũmonia wendi wake. Maathani maya marĩ ma gwathĩkĩrwo nĩ ũndũ wa wendo na ngatho nĩ maũndũ marĩa Ngai amekĩire. Uge wa Ngai mũnene harĩ maathani make 10 nĩ wendo, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aroma 13 mũhari wa 10. Rĩathani rĩrĩa rĩnene mũno nĩ rĩathani rĩa wendo, ũrĩa wĩyonanagia na njĩra igĩrĩ: kwenda Ngai tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 6 mũhari wa 5, na kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Alawii 19 mũhari wa 18. Maathani ma mbere mana ma Dekalogi mathathaũraga kwenda Ngai nĩ kuuga atĩa. Maathani macio mangĩ 6 magatarĩria kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kuuga atĩa.
Dekarogi yambagia na gũtĩĩa Ngai igũrũ wa maũndũ mothe, wendo ũrĩa ũroraga na igũrũ, na ĩgacoka ĩgatuonia gũtĩĩa andũ arĩa angĩ, wendo ũrĩa ũroraga na mwena. Wa mbere, gũtĩĩa na gwĩtigĩra Ngai na njĩra ya kũmũhe handũ ha mbere na harĩa harĩ igũrũ mũno maũndũ-inĩ mothe ũtũũro-inĩ witũ, rĩrĩ rĩathani rĩa mbere. Wa kerĩ nĩ gũtĩĩa na kũiga na njĩra njega ũtũũgĩru mũkaru wa Ngai, na kwaga kũmũcenjania na Ngai ya mũhianano wa mũthemba o wothe ũroneka kana wa kũhananio kana wa kĩroho. Wendo witũ ũrĩa mũtheru mũno nĩ wa Mwathani. Rĩrĩ nĩ rĩathani rĩa kerĩ. Wa gatatũ nĩ gwĩtigĩra rĩĩtwa rĩa Ngai, ũtĩĩku wake na ũrĩa ũtariĩ. Rĩathani rĩa gatatũ. Wa kana nĩ gũtĩĩa mũthenya wa Ngai wa kũhurũka na kũhoya, nĩguo Thabatũ. Rĩathani rĩa kana. Wa gatano nĩ gũtĩĩa aciari, rĩrĩ rĩathani rĩa gatano. Wa gatandatũ nĩ gũtĩĩa ũtũũro wa mũndũ, rĩathani rĩa gatandatũ. Wa mũgwanja nĩ gũtĩĩa kĩhiko, rĩathani rĩa mũgwanja. Wa ĩnana nĩ gũtĩĩa indo ciene, rĩrĩ rĩathani rĩa kanana. Wa kenda nĩ gũtĩĩa igweta rĩega rĩa andũ arĩa angĩ, rĩathani rĩa kenda. Wa 10 nĩ kwĩhe gĩtĩĩo ithuĩ ene, nĩguo tũtikanerirĩrie maũndũ ma gũtũthũkia mĩtugo, rĩrĩ rĩathani rĩa 10. Ta ũrĩa Jesũ we mwene augire-rĩ, akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Johana 14:15 na Johana wa mbere 4:20 na 21. Koguo gwathĩka kwa ma nĩ kuonania wendo na ngatho kũrĩ Jesũ, na wonanagio mũno makĩria nĩ maũndũ marĩa twĩkagĩra andũ arĩa angĩ. Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 20, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mawĩra matiganĩte ma watho wa Ngai. Mawĩra matiganĩte ma watho wa Ngai. Watho wa Ngai ũtuonagia ũrĩa Ngai atariĩ, na we nĩ weũ. Na tondũ Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũthingu na nĩ mwega-rĩ, ũguo noguo watho wake ũtariĩ. Paulo atwĩraga atĩrĩrĩ, koguo watho nĩ mũtheru, narĩo rĩathani no rĩtheru, na nĩ rĩo thingu na nĩ rĩega. Andĩkĩte ũguo thĩinĩ wa Aroma 7:12. Thĩinĩ wa Bibilia-rĩ, watho wa Ngai wonekaga na njĩra njega mũno thĩinĩ wa Mathayo 5:17, Johana 14:15 na Korinitho wa mbere 7:19. Mũndũ no andĩke marĩbeta igũrũ rĩa watho ta Thaburi 119, kũnina ũhoro wa watho ta Thaburi 19, na aũthugunde ũtukũ na mũthenya ta thĩinĩ wa Thaburi 1:2 na Joshua 1:8. Watho nĩ ũteithagia mũndũ gwĩthema maũru, na ũkahe mũndũ ũũgĩ, ũmenyo, ũgima wa mwĩrĩ, ũtonga na thayũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 6 na kuma thimo 2 nginya thimo 3. Wa mbere, watho wa Ngai nĩ ta rũirigo rũrĩa rũtigagĩra mũndũ kũndũ kwariĩ gwa gũtũũra, no rũgakania mũndũ ũcio atĩ angĩkĩra handũ hana, ũgwati, mathĩna, moritũ na ona gĩkuũ nĩcio imwetereire, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 16 na mũhari wa 17 na Jakubu 2 mũhari wa 12. Wa kerĩ, watho ningĩ nĩ kĩbaũ gĩa kuonereria andũ harĩ Jesũ, ũrĩa wohagĩra mehia maitũ na akagarũra ũtũũro witũ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 17 na Johana 1 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Na njĩra ĩno-rĩ, ũtũtongoragia ta mũrori kana mũrangĩri nginya tũgakinya kũrĩ Kristo, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Galatia 3 mũhari wa 24. Tũgũthoma Jakubu 1 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa aroiga? Na ciugo icio iratũteithia atĩa kũmenya wĩra na bata wa watho, ona gũtuĩka guo mwene ndũngĩtũhonokia? Nĩ tũthome ibuku rĩa Jakubu 1 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ,
Mũndũ o wothe ũthikagĩrĩria kiugo no ndekaga ũrĩa kiugĩte rĩ, ahana ta mũndũ ũrĩa wĩroraga ũthiũ na gĩcicio, na thutha wa kwĩrora agethiĩra na akariganĩrwo o narua nĩ ũrĩa ahana. No mũndũ ũrĩa ũroraga wega watho ũrĩa mũkinyanĩru kũna ũrĩa ũheanaga wĩyathi, na agathiĩ na mbere gwĩka ũguo atekũriganĩrwo nĩ ũrĩa aiguĩte, no akawĩkaga rĩ, ũcio nĩ arĩrathimagĩrwo maũndũ marĩa ekaga. Mũthikĩrĩria, gĩcicio no gĩkuonie mawathe maku nĩ ma, no hatirĩ kĩndũ gĩ gĩcicio-inĩ kĩngĩmahonia. Gĩcicio kĩonanagia mathĩna, no gĩtiheanaga ihonia ciamo. Ũguo noguo watho wa Ngai ũhana. Kũgeria kuoneka wĩ mwagĩrĩru mbere ya Ngai na njĩra ya kũhingia watho no ta kũrora gĩcicio ũkĩhokaga atĩ no kĩrĩkwehereria mawathe maku. Tondũ ũhonokio ũkaga na njĩra ya gwĩtĩkia no ti ciĩko, ona ciĩko cia watho, Akristiano amwe maugaga watho nĩ weheririo na atĩ to mũhaka tũũhingie rĩu. No rĩrĩ, tondũ nĩ watho guo mwene ugaga mehia nĩ kĩĩ, na Bibilia yugaga thengia watho rĩ, ndingĩamenyire ũhoro wa wĩhia. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Roma 7:7. Kuga ũguo nĩ kwaga kũnyita wega ũrĩa watho na injiri ikonainie. Gũkorwo ho kwa watho nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũbatare injiri. Mũthikĩrĩria, mageria-inĩ maku ma gwathĩkĩra watho wa Ngai ũhotete atĩa? Nĩ ũkinyĩtie handũ ũngĩhoka kũhonokio nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra watho? Angĩkorwo tiguo rĩ, ũbatairio nĩ injiri nĩkĩ? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 21, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ watho wĩta kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ ithuĩ. Watho wĩta kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ ithuĩ. Tũgũthoma Aroma 3 kuma mũhari wa 20 nginya wa 24, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Onakorwo Paũlũ nĩ augaga wega atĩ tũtingĩhonokio nĩ kũhingia maathani 10 ma Ngai rĩ, maathani macio magĩrĩirwo kũhũthĩka atĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ? Nĩ tũthome Aroma 3 kuma mũhari wa 20 nginya wa 24, riugaga atĩrĩrĩ: tondũ woguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũngĩtuo mũthingu maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ wa kũrũmia watho. No rĩrĩ, watho nĩguo ũtũmaga andũ mamenye atĩ nĩ mehĩtie. No rĩrĩ, rĩu ũthingu umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũmenyithanĩtio na njĩra ĩngĩ ĩtahutanĩtie na watho wa Musa, ona gũtuĩka nĩ oimbũrĩtwo o tene nĩ watho na anabii. Naguo thingu ũyũ nĩ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, na ũheagwo arĩa othe metĩkĩtie na ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ Kristo. Gũtirĩ ũhoro wa gũthurania andũ nĩ gũkorwo andũ othe nĩ mehĩtie na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai, na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai magatuo athingu o ũguo tũhũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa makũũrirwo nĩ Kristo Jesũ. Mũthikĩrĩria, kiugo Dabarim gĩa Kĩhibirania kĩrĩa kĩhũthĩre maandĩko-inĩ ma Musa gũtarĩria maathani 10 ma Ngai thĩinĩ wa Thama 34 mũhari wa 28, gũcokerithia maathani 4 mũhari wa 13 na gũcokerithia maathani 10 mũhari wa 4, ti rĩtwa rĩa maathani, no nĩ rĩa ciugo. Kiugo gĩkĩ Dabar gĩ kĩmwe, no kĩhũthĩrwo kuga kĩĩranĩro. Nĩkĩo kũndũ kũingĩ ta Athamaki wa mbere 8 mũhari wa 56, Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 1 mũhari wa 9, Nehemia 5 mũhari wa 12 na wa 13, gũcokerithia maathani 1 mũhari wa 11, gũcokerithia maathani 6 mũhari wa 3, gũcokerithia maathani 9 mũhari wa 28, Joshua 9 mũhari wa 21 na Joshua 23 mũhari wa 5. Dabar rĩtaũrĩtwo ta rĩtwa rĩa kĩndũ kana rĩa gwĩka ũndũ ũrorereirie kĩĩranĩro. Ellen G. White nĩ ataragĩria wĩra wa maathani. Maathani marĩa 10 nĩ ciĩranĩro 10. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The SDA Bible Commentary, page 1105. Maathani maya magĩrĩirwo gũtaũkwo ta ciĩranĩro kuma kwĩ Ngai atĩ nĩ arĩtũonagĩrĩria njĩra ĩrĩa njega nĩguo atwĩkagĩre maũndũ mega. No nginya tũmarũmĩrĩre. Tũgũthoma Aroma 10 mũhari wa 4,
Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Twagĩrĩirwo kuoya atĩa ciugo cia Paũlũ atĩ Kristo nĩwe mũico wa watho? Nĩ tũthome Aroma 10:4. Ugaga atĩrĩrĩ, nake Kristo nĩwe wakinyirie ũhoro wa watho mũthia, nĩgetha kũgĩe na ũthingu kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mũthikĩrĩria, Paũlũ augaga atĩ Jesũ Kristo nĩwe telos wa watho, no ti kuga Kristo nĩagararaga watho kana akaweheria. No nĩ kuga Kristo nĩwe kũhingio kana gũkinyanĩrio kwa watho. Ti kuga igongona rĩake rĩa kuoherwo kwa mehia kweheretie bata waguo kana gũkeheria gũkorwo atĩ watho nĩ wa gũtũũra. Ĩndĩ Paũlũ aragia ũhoro wa bata wa watho, ũrĩa wĩ mwagĩrĩru, na ũrĩa hinya waguo wĩ wa gũtũũra, thĩinĩ wa Aroma 3:31, Akorinitho wa mbere 7:19 na Agalatia 5:6. Kiugo telos nĩ ũhoro wa ũndũ wĩna mwerekera kana ũndũ ũrorereirio kũhinga, no ti kũrora mahinda. Kristo nĩwe cabi ya kũhingũra ũrĩa watho wa Ngai ugĩte na bata waguo. Kwoguo nĩ mahĩtia kuga atĩ Kristo nĩ agithirie watho bata, kana akĩũkĩrĩra, kana akĩwagarara. Kristo nĩwe ũhingagia watho, na nĩwe ũkoragwo arorereirio nĩguo. Watho ũtuonagĩrĩria Jesũ atĩa? Nĩ ta kũũria atĩrĩrĩ, watho ũtuonithagia nĩkĩĩ ũtũũro-inĩ witũ kĩngĩtuonereria Jesũ? Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 22, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ngai endire ihinda rĩa kũheana watho wake rĩkorwo rĩrĩa ũkumio wa magegania kũringana na ũnene wake. Andũ marĩmwo nĩ atĩ ũndũ wothe ũkonainie na gũtungatĩra Ngai no mũhaka ũrorwo na wĩtigĩri mũnene. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets, page 303. Watho ũyũ wa gũtĩĩa ũrĩ oho ũmũthĩ umanaga na kũmenya ũnene wa Ngai ũkorwo arĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hamwe na ũthamaki wake. Kuona ũtũũgĩru wa Ngai wĩkĩraga ngatho ngoro-inĩ citũ na ũgatũma twĩnyihie. O ũrĩa tũrakuhĩrĩria kuona ũtheru wa Ngai-rĩ, noguo tũrĩonaga mawonje ũtũũro-inĩ witũ, na ũndũ ũcio ũtũme tũnyotere makĩria gũtũkuhĩrĩria gwake, ũrĩa gũtũgarũraga, na tũkenda kũhanana nake makĩria. Ningĩ-rĩ, kũmenya ũrĩa tũhana tũringithanĩtio nake na watho wake mũtheru gũtũmaga tuone biũ ũrĩa tũbatarĩtio nĩ Kristo gũkua ithenya-inĩ ritũ. Oro hau-rĩ, Jesũ nĩaugire atĩ tũngĩamũkĩra Ngai twĩnyihĩtie mwathani na mũthamaki witũ, maathani make ti maritũ kũhingia, thĩinĩ wa Mathayo 11 kuma mũhari wa 28 nginya wa 30. Kristo nĩoigire hatarĩ nganja watho wa Ngai nĩ wa gũtũũra, thĩinĩ wa Mathayo 5 kuma mũhari wa 17 nginya wa 20. Rĩrĩa twahingia maathani ma Ngai nĩ ũndũ wa wendo na ngatho nĩ ũndũ wa ũhonokio ũrĩa atũhete o ũguo tũhũ-rĩ, no tũhote kũgĩa ũiyũrĩrĩru wa gũkorwo tũgĩtũũrania nake thĩinĩ wa ũhonokio. O tũgĩkenagĩra mawega manene marĩa mokaga na kũhingia watho, ta rora wone maruo na thĩna cia kwaga kũrũmĩrĩra. Ningĩ tũgĩe na gũkenera kũmenya atĩ ũhonokio witũ nĩ thĩinĩ wa Jesũ, no ti ithuĩ kũhingia watho. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Kwĩharĩria kwamũkĩra maathani nĩ gwateithirie andũ kũmenya gĩtĩo kĩrĩa mabataire gũkorwo nakĩo. Ũmũthĩ kanitha-inĩ witũ na ũtũũro-inĩ wa kanitha-rĩ, nĩ hatũkoragwo na gĩtĩo na wĩtigĩri ta ũcio harĩ Ngai, kana tũthiĩte tũũtete o kahora? Kĩũria kĩa 2. Thugundai kĩrĩkanĩro gĩkĩ makĩria. Nĩ ngatuĩka Ngai wao, nao nĩ magakorwo marĩ andũ akwa. Ũũ nĩ kuga atĩa harĩ ithuĩ? Na twagĩrĩirwo gũtaũkĩrwo atĩa o mũndũ kĩũmbe na ta kĩũngano? Kĩũria gĩa 3. Ũrĩa Ngai atwathaga gwĩka nĩ atũteithagia kũhingia. Ellen G. White augaga maũndũ mothe athanaga nĩ moteithio thĩinĩ wa Christ's Object Lessons, page 333. Mũndũ angĩhingia kĩĩranĩro gĩkĩ dabar ĩno atĩa? Kĩũria kĩa 4. Tũngĩcokia atĩa rĩrĩa andũ mekuga atĩ thutha wa mũtharaba watho nĩ weheririo?
Maita maingĩ-rĩ, nĩkĩ makoragwo makiuga nĩkĩeherie? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Thikĩrĩria lesoni ya kanana yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa tũrorete nĩ lesoni ya 9 thĩinĩ wa wĩruti wa thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Na lesoni ĩno ya 9 kĩongo kĩayo nĩ gũtũũrĩra watho. Gũtũũrĩra watho. Ĩyo nĩyo lesoni ĩrĩa tũrathoma Agasti tarĩki 23 nginya tarĩki 29 mwaka wa 2025. Nĩ wega nĩ gũkorwo na ithuĩ nĩ tũcokie ngatho. Mũthingu nĩ ngatho nĩ ũndũ ũguo twaruta na twaigua. Tũhe gũtaũkĩrwo tũgĩthiĩ na mbere na kiumia gĩkĩ nakĩo. Na Ngai witũ harĩ o mũndũ arĩ mwĩke wega na ũmũrathime na maũndũ marĩa mothe akũhoete mahingie kũringana na wendi waku na wega waku twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.